muno makiria na abunge bunge-ini ya bururi magithi na mbere na kwaririria maundu 11 maria munini wa president Rigathi Gachagua aracukirwo. Gwenda kuigua kuma kuri Aikari, gwambiriria na muhuri biacara kuhiriria haha utwire niki wendagia no twire hihi uteti uyu urathi na mbere we ta muhuri wa biacara ugukuhutia na njira iriku? Ni uhutete na njira ya mbere tucokete ciaca-ini taratuteithia tondu twina wiki ta ithatu uguo, no maundu marateithia riu biacara ciothe ikarugama tondu hindi ciothe no wathii handu hothe uraigua no cia Gachagua na Gachagua ndina mahitia kite tondu twamucagurite tondu mari eri nona riu Gachagua na muri wa na uyu president ri turamwita ndereba angeharuka ngari yege breki ri conductor ni wakoragwo na thina no wakoragwo steering-ini riu turerwo tirio cia Gachagua no macagurĩtwo marĩire bene ĩrĩkũ rĩmwe riu mathukitie biacara ciothe tondu kundu guothe ona wathii urerwo ni mundu Gachagua witu na tondu tukiria kirima ithuĩ no tungĩkwĩna mundu witu na angĩ magwe na mundu wao. Riu ihana ta ĩkũganio no umenye angĩhagũrwo gutingĩgĩe biacara ĩngĩthiĩ na mbere tondu tũngĩamba gũcoka ningĩ mĩaka ĩngĩ thutha oyo marutĩte wĩra ĩrĩ mangĩcoka thutha ĩngĩ ĩtano. Thank you. Kuhiriria nawe unjire hihi maundu maya munini wa president aracukirwo kwanjia ungumania guthie kuira munene wake guthie kunyarara aruti a wira thirikari o hamwe na majaji, woni waku ni uriku? Woni wakwa ni kuga atoria turaiga kufa dereba kufa makanga ũguo president arona hihi kana ũguo bunge arona deputy president yana mahitia ri ni kuigirirwo kana kuringana uria arakĩarifaire muthenya wa hoi ni ta kuigirirwo nigetha ahiane ta arehera thirikari-ini. Koguo ni turona hihi kuringana na uge wakwa president ni agerie kuhorohia haro ino nigetha bururi witu uge maundu ma uthii wa na mbere. Riu ndionete guku kurari na mwaka wa barabara ni irarugamirio no ni undu wa siasa tu. Koguo kuringana na nie maundu macio mothe ni magirwo kurugama nigetha bururi witu uthii na mbere na thayo wa bururi urugame. Thank you. Na ni mathaa-ini ma ranji ndakorerera mundu wi mujengo-ini ni ukunjira ritwa riaku ndirona ni mathaa-ini ma ranji uma mujengo no wita mu Kenya wa kawaida uteti uyu urawoya na njira iriku hihi? Niĩ kĩrĩa ingiuga Ruto ni areka ũru muno kuingĩrĩra Gachagua tondu ni Ruto urehete nyamu kĩrĩa maundu maya mothe ma kĩrĩa Gachagua hagũrũ twamathurire marĩ erĩ no rĩu gwĩka atĩ hĩndĩ ciothe ũkĩigua siasa hatirĩ nginya wĩra ũngĩthiĩ na mbere. Riu ni ukaigua nginya ũrakarĩte ũkarigwo atĩrĩrĩ bũrũri ũko ũrathiĩ atĩa. Ruto no wa Mount Kenya na ithuĩ twĩta Gĩkũyũ tũtingĩtĩkĩra ũrĩa Gachagua inuke. Thank you. Na ni mawoni ma Aikari ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Mũmbunge